Oh my goodness. Oh my God, he's back. He's back. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Oh my God, he's back. He's back. Mambo Mbaya.
shukrani na sifa kabambe. Oh my goodness. Ewe Baba, nina imani kwako. Ulinibariki juzi jana na you have done it again. Ulinibariki juzi jana na you have done it again. Mambo Mbaya. Ulinibariki juzi jana na you have done it again. Mambo Mbaya. Done it again, done it again, done it again. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Nilianguka, akasema nimekwisha. Kesho yangu giza tupu, sitaona wako wema Lakini Bwana kanitoa mavumbini, kaniketisha na wakuju. Ona sasa niko vyema tu. Moyo wangu umejawa shukrani na sifa kabambe kwako Baba uliyenijali. Moyo wangu umejawa shukrani na sifa kabambe. Ewe Baba, nina imani kwako. Ulinibariki juzi jana na you have done it again. Ulinibariki juzi jana na you have done it again. Ulinibariki juzi jana na you have done it again. Done it again, done it again, done it again. DJ Love Kenya. Motore rayo nyore madena maike. Remwe modoni akora gwagete mwihoko. Akona ginyata atare na future. Wihoke mwathani na wendo keriza. Gai yorea ware na Danieli. Gai yorea. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Motore rayo nyore madena maike. Remwe modoni akora gwagete mwihoko. Akona ginyata atare na future. Wihoke mwathani na wendo keriza. Gai yorea ware na Danieli.
rathimĩtwo ngeyũria ciũria nyingĩ ngarigwo mũthenya wakwa kayũga kinya ndĩmũrathime na ndingĩrũmĩka baba wakwa rĩ matu-inĩ ndĩmwĩtaga ndathi mabataro makwa mothe magoro yakwa kĩrĩa gĩothe ndĩmwĩtagia niĩ nĩaheaga ta ũrĩa mũthamaki orirwo nĩ toro nĩguo Moridekai atuĩke wa kũrathimwo baba mwathi nawe noguo ũndũmagĩra mũndũ akorwo nĩ toro ngaroka kũrathimwo ndĩmũrathime na ndingĩrũmĩka baba wakwa rĩ matu-inĩ ndĩmwĩtaga ndathi mabataro makwa mothe magoro yakwa kĩrĩa gĩothe ndĩmwĩtagia niĩ nĩaheaga. For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 472806. Kayũrĩwa magegania ũkĩrathima mũndũ ndũroraga kĩũga ona kana kĩrũgamo ũgĩtũmana kwa Jesse Samueli ndangĩcirĩirie atĩ no ũkorwo wĩthurĩire Daudi ndĩmũrathime na ndingĩrũmĩka baba wakwa rĩ matu-inĩ ndĩmwĩtaga ndathi mabataro makwa mothe magoro yakwa kĩrĩa gĩothe ndĩmwĩtagia niĩ nĩaheaga. Kũrĩa kũrĩroiga mĩbango yothe mĩũru ĩbangagĩrwo ũmwe waku ndĩngĩhotana tondũ we wĩ Ngai ũcenjagia imera harĩa ĩkagio Ngai tiwe gũaga mũndũ anyendagĩra maũndũ moru kaingĩrĩra kandathima ũkanyambararia thũigati gũcethamĩtie kanua nĩ kũmace woĩtathima nĩnjũĩ nĩ ũndathimĩte ndathima rĩngĩ ndathima rĩngĩ na rĩngĩ rũcia kwĩmenyagia atĩ nĩ ũrĩ hinya kĩrathimo gĩaku nĩ gĩa bata Jusufu endio Misiri mendagorere ũkĩonagwo ũkĩingĩrĩra ũkĩmwambararia na ũkĩmũteithia Jesu woĩtathima nĩnjũĩ nĩ ũndathimĩte ndathima rĩngĩ ndathima rĩngĩ na rĩngĩ rũcia kwĩmenyagia atĩ nĩ ũrĩ hinya DJ Love Kenya, the exclusive Mixing Master. Mambo Mbaya. Oh my goodness. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya Petero na Johana magĩthiĩ kũhoya kĩonje kĩarĩ mũromo-inĩ Petero agweta rĩtwa rĩaku gĩgĩtwara Jesu woĩtathima nĩnjũĩ nĩ ũndathimĩte ndathima rĩngĩ ndathima rĩngĩ na rĩngĩ rũcia kwĩmenyagia atĩ nĩ ũrĩ hinya Jesu woĩtathima nĩnjũĩ nĩ ũndathimĩte ndathima rĩngĩ ndathima rĩngĩ na rĩngĩ rũcia kwĩmenyagia atĩ nĩ ũrĩ hinya Jesu Ngoro yakwa nĩyendete Jesu ngoro ĩno yakwa nĩ kũmũtũrĩra Mambo ngoro ĩno Mbaya. yakwa nĩyendete Jesu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa mũrũthi wa Juda Jesu nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ thiri ciakwa ciothe nacio nĩkindĩre mũtũrĩre-inĩ wakwa ndingĩthĩna tondũ nĩ mũtana ningĩ
shabione arata nijiguaga ngoro yakwa ri thi no ngaririkana Jesu ni murata ngoro ĩno yakwa nĩ yendete Jesu ngoro ĩno yakwa nĩ kũmũtũrĩra ngoro ĩno yakwa nĩ yendete Jesu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa mũrũthi wa Juda. Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. R-H-A-V. Love, you spell the word love. Nĩ mwana rekosha agĩtĩkĩra atũmwo nĩ ithe oke anyarirĩke ambwo mũtĩ-inĩ na igĩrĩrwo igenyo thogora ũcio wothe nĩ ngaga ya muoyo ngoro ĩno yakwa nĩ yendete Jesu ngoro ĩno yakwa nĩ kũmũtũrĩra ngoro ĩno yakwa nĩ yendete Jesu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa mũrũthi wa Juda. Toyo wakwa nĩ wa magegania tondũ mamũhũra na makĩmũraga mecirĩtie ũhoro nĩ mũthiru no mũthĩ wa tatũ Jesu nĩariũkire ngoro ĩno yakwa nĩ yendete Jesu ngoro ĩno yakwa nĩ kũmũtũrĩra ngoro ĩno yakwa nĩ yendete Jesu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa mũrũthi wa Juda. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Love Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Love Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 8 6.